keri ya tabarĩra itu ya umuthi tukihe mam na mundu wa rika riakwa no natũrikanĩtie nake rĩu Amos no maratheka maranjĩra ati na nĩ ũramũcemairirie rĩu kaeri atĩa na itikio njikarĩte thĩ haha nĩ atakwa mũno twĩna Janet Wanjikũ na mam na wakorwa njĩra mũthuri waku nake ahurũkire miaka 1994 hihi geithia eroreria Kimũrĩ ukimere ni ugiukire thiini wa Kimũrĩ muthenya umuthi Mwathani arogocwo ni ngumugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ndi guku studio ino ya Kimũrĩ ngakena na ngacokeria Ngai ngatho ni undu ni kiama toro uguo umite koma gwitu ni Kikuyu Gikuyu Kikuyu Siguna ward Kerwa location muthuri ndoi muno hau wetagwo ri Canon Gideon Inoma ya na chukutagwo Nderi ku Nderi ni Siguna ward kwiragwo ati nderemirie Nderi no magogo ndaremire Nderi to magogo kiu nikio Gikuyu ndaremire Nderi to magogo ndeciragia ati ndaremire Nderi no magogo ukenda kuruma andu aria angi riu mam hihi baba hurukire 1994 gukoretwo kuhana atia ito 94 ndorane miaka mingi ni mingi to ni 25 years na ni kuritu ti kuhuthu na huruka urio kanitha-ini ndikwaja honoketio ni Mwathani Jesu ndahe uhoro ukagera ha ukoimira haha hangi ngiona ndiuiga haha twana tou twakwa ri ti twana riu ni andu agima ona hindi iyo kuri andu mena micii karia kanini gakoretwo karikia form 4 kuoguo ri andu agima ni aritu gwitu birigiti na ngigia na ihoya Ngai ndeithĩria ciana ici ndameta magateng'era na niguo ukimekira thire ngoro-ini na niguo even today uria wandehe ni umwe wao wa gatatu watigitwo na ta ciana cigana mari atandatu no mwagi pass 86 Form 6 ahurukite mbere ya husband kuhuruka matigania na miaka 10 riu ni undu ucio ningenaga ni tondu wa Ngai kunduirira na ngakiona bara na bara iria nene ciana ciakwa itire bara ona hanini na ona iritu aria ndeheirwo mangiuga moe kongo na iguru matihotaga ni undu wa wega wa Ngai na wathuri yao ni umakumaga asa kwaja nduraga na mai mahiu makaiyagira mahiu tonie tutataga ngu na uhoro ucio wa mutumia arikia gutigwo bara ya mbere yumaga na andu ao urenda kuuga kuria hikite kuria riu ndi riu kuria wahikite ukahana ona mundu turarianagira ndekunyenda ona turaragia ni aregeria kanua na nikio no horo ucio ona guturikani uriragwo rio muturiku tondu nie ni nderutite kwirutira wira gukama makoma ni makamite muno na kurima irio ngendia na andu akwa matikuhuta uguo ni ndageretie kunyitirira muthuri ucio muno nigetha nake athomithie ciana koguo waiga kiugo kuria uhikite kuria hikite ya keri ni uimire kanitha-ini asa kirugamire hau mam ucio no akigwa ni mam nake atigirwo 1994 na umuthi gutire maithori muthe no gukuira international ni gukumiriria muno atumia aria nao turuga ati ni njo no murege twira ati mutumia wothe uhikite ni candidate ya gutigwo ona muthuri wothe wena mutumia ni candidate ya gutigwo na mutumia wake ninge twina batha gaitho tugikuwe muno mam na rugano rwaku ni nguririkana ta ndonire ke no mwere ni atumire ndirikane mbica farasti ekirite batha gaitho karibu sana ugitongoria muungano wa Wajani asante sana na ndirerwo ati ni mugaithie kuria gwitu Nyeri munyititwo ugeni ni ambassador ni
county government ya Nyeri County ya muthuri wa Mutahi Kahiga. Ni karibu. Asante sana. Niĩ ngwenda kũgeithia eroreri ndĩmere Ngai no atũrĩte mwega thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, na nĩ ngũcokia ngatho kwĩ ceceni ĩno itũ, nĩ tũmĩendete mũno tondũ nĩ tũmĩte andũ mohĩge na mamenye maũndũ maingĩ. Oro no twarie ũma tuge atĩ ithuĩ kumĩra tumĩrĩte nĩ ũndũ wa studio ĩno ĩgatũmenyithania atĩ twĩ kuo, na harĩa mbere andũ maratũire nduma-inĩ na nĩ kũrĩ andũ maratũire inoro rĩa biũ kũnora andũ makagĩra kwĩna kĩmũka nĩ maranorana nabũthie na rĩu wahota gũkora rĩ ũranorwo mwena ũrĩa ũtarĩ guo. Twĩrwo nĩ mamu atĩ ithuĩ twĩ nderia arĩa angĩ nĩ magogo. Na nĩ mwĩtirĩtie maũndũ maingĩ. Rĩu ngiuge atĩrĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ rĩu wa gũka na atumia aya. Rĩu aya marĩ thĩinĩ wa muungano wa Wajane. Nĩ atongoria a ngurubu citũ cia muungano wa Wajane. Wakorwo nĩ kũrĩa nĩ mũrĩmo ũrĩa wa Juja. Rĩu wakora mũtumia nĩ very key. Na ena ngurubu nyingĩ mũno ci kũu. Iria tondũ ithuĩ nĩ matawa tũgwatanagĩria. Ũyũ anjia ngurubu ĩmwe atumia acio magathi makera arĩa angĩ nĩ kũrathiĩ ũũ nao makombe ĩngĩ nake maitũ arũgamĩrĩire Kikuyu yothe wamuna ti kidogo mamu ndũrĩ kidogo wĩ chivo kũrĩa Gĩkũyũ kũu kwa Waicũng'ũ marĩ nĩ ndĩna wĩna ngurubu ta ici kana ikundi igĩrĩ cia atumia igana kamĩtĩ ya andũ 10 ĩrĩa ĩrũgamĩrĩire muungano wa Wajane Kikuyu Advocacy. Aboro kame no ginya mamu nĩ araria Gĩthũngũ advocacy na andũ merũ mathome nĩ mararega na ndĩkĩrĩ mwene gĩtĩ. Okay, no ikigwa no iga uhoro wake no riu hino tũrere gũcokana thutha imam nĩ ũndũ andũ arĩa matagĩkũĩ nĩ njũĩ baba nĩ ndirikanaga twĩna njenga tũrakuria tũkwenda kũrĩa ngima ĩrĩa watũrugagĩra na nĩ mũkũrĩyo oho na mbũri njĩraga andũ atĩrĩrĩ na nĩguo tũranaga na atumia aya twakwĩrwo rĩ titũ tũrĩ harĩa tũrĩraga mũtigũtũra mbĩrĩra-inĩ tũtigũtũra ithuĩ tũrĩraga nĩ mũndũ okĩre maũndũ marĩa mekagwo nĩ mũthuri we mega rĩ atwarithie na mbere nikio uroiga no uke kuria ngima na ngima ĩyo no ndugagwo no mũthĩ ya mũtu wa yero kameria na tunyeni twa green mwiri ũgagĩikara wĩ mwega no wega twĩre andũ rĩrĩa gona nyamoro ũguo ĩragwo na cia ng'ondu cia nuthu rĩu itiĩtĩkire kũrĩa atĩ tondũ nĩ ehera maũndũ macio mega ndigĩire ngima ndĩathirie tondũ Archbishop nĩ ahurũka maũndũ marĩa ekaga mega rĩ no mũndũ arithagia na mbere na nĩ ndambĩrĩirie mangĩ ndatigĩte kwĩ muungano wa Wajane tondũ warĩ mũtongoria wa women council na ndirio kuona rĩu no nĩ national charity wa AIPCA kanitha wa Aid na nĩ tũroigire bara mũtigi na tondũ wĩ haha rĩ mere ndakwĩrire atĩrĩrĩ ndirĩ ndaigua tungatĩri anabii makĩiguithanio nĩ ateti ũmwĩre nĩ mwanake wa Inoro ũraugire nĩ kwagĩrĩire andũ mamenye ũguo no ningĩ endaga kuga atĩrĩrĩ kwĩ andũ mekaga ũguo na nĩ mahetwo kĩheo kĩu ĩ gĩa kugĩrĩria bara cia kũndũ kũngĩ no cia kwao matiraria no rĩu cia Kĩmũrĩ gũtirĩ bara ti cia Kĩmũrĩ nĩ cia rĩrĩ nĩ cia andũ ta rĩu inyuĩ mũmenyaga maũndũ mangĩ tondũ andũ makunyana ta rĩu andũ aingĩ mũno marara magĩkunyana ũtukũ no ndwe nĩ makunyanaga kũrĩa tũrĩ no thĩna nĩ atĩrĩrĩ makunyanaga kũrĩa tũrĩ rĩu na ithuĩ tũgakĩme ĩno itigana icio tondũ rĩu njugaga atĩrĩrĩ kanitha ciothe rĩ ngwete hau tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendaga njarie na ndirĩ ndetĩkĩra kwaria rĩ njugaga kanitha ciothe nĩ mwĩrĩ wa Kristo ithuĩ andũ arĩa othe twĩtanĩtie na Mwathani Jesũ twĩ mwĩrĩ wa Kristo na nĩ twagĩrĩire kũmaka mũno Catholic ĩkamaka mũno yaigua akristo arĩa angĩ nĩ mararehe thĩna PCA ĩkamaka mũno indi ĩkamaka mũno yaigua PCA mena thĩna na tũkahoyanĩra tondũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo guoko kũratura kũgũrũ gwatiga gũkena icio tũgakĩria nĩ ngũgwĩta mũthenya ũcio na ũthiĩ wĩre Archbishop mũthuriti wa Ng'ombe Archbishop Njoroge no twende twĩna njenga tũrametha no twende moke haha Kĩmũrĩ kũrĩa wĩra ũrĩa ũrũmete andũ arĩa angĩ ithuĩ tũkaruta nĩguo maranĩrie na etĩkia no rĩrĩ nĩ ngũkinyia icio ndeto icio kinyia no gĩaku ndigũtinda ngĩcokana thutha tondũ twanaria mũno na mũno no reke tũke rĩrĩ mũtumia wa Archbishop
muthuri tigaitho ĩ na muthuri tigaitho twakuhagwo ni baba gaitho nginya tugaikara barabara raini. ni akuragia ni urathukuma ka no madathi tugagiteithio nginya horo wa migunda koguo tukenaga muno ĩ ni arikia kuhuruka kanitha naguo ri ugucoka woe Mrs Gaitho atia na toko atumia ayo ratongoria ri aria muno makuirirwo thiini wa kanitha ri gucoka gwathia atia ke njuge kanitha ri kanitha ndikite uria expected kanitha wa tene ni wagiaga na account of andu ao aria makua makamenya atumia ni matigwo nikuonaga Biblia yandikitwo atiriri mutumia wa miaka 60 ri ndagekirwo ibuku-ini riake tondu ni mari na ibuku mari nario mandikaga atumia ndigwa aria meka atia no riria maingihire ri kanitha kiona murigo ni uraneneha tondu nio maramateithia nio marateithio na ciana ciao kanitha kiona murigo ni uraneneha maki classify makiuga mutumia utakinyitie miaka 60 ndagekirwo ibuku-ini ririku tondu ucio no ahike ringi mutumia utaratite muthuri wake muoyo onake netiga gwikira ibuku ririku ndagateithagio mundu urakenereire ni muthuri wake gukua mutumia wina andu ao mangimuteithia wakorwo ni ciana ikeo jukumu ya kuroraga manyina macio matigwo onake ndagekira ibuku-ini ririku magitigwo atumia aria riu matari andu ao matari uteithio metereire kuma handu riu kanitha ya riu ri imenyaga o mundu ni akuirwo mathika mundu no horo cio ugathirira hau ni njui ni gukiri a Kristiano aria moimaga mundu thutha no kanitha ri ndikite undu uria muiganu ni undu wa mutumia wa ndigwa tondu ona hindi yo ekuria kanitha-ini ri andu aria mathia kanitha-ini no aria tukoragwo na guku micii-ini koguo o uguo maraturora kuria maneighborhood-ini ri ukona niki ucio megwika marehana na muthuri wakwa na wake ni arakuire acio no macoka guthi kanitha-ini iriko kanitha-ini iria koguo ndari kurora wega ati tondu mwi kanitha-ini aca no egukura na maitho marora niki ekugirite vestry na na ikarire muno ni ikara hujia ni mekwenda kuhereria atumia acio matari na ki atumia ne magerio na ni ndirikanaga mutumia mwaheire rugano rwari rwaruo muno akinjira semina mathiaga cia atumia a atungatiri na athuri ao cibatithagio couples one couples ici riu wake ri ni mathite the year before mwaka uyu woka to mathia rita rimwe mwaka ri ndetirwo riu anjiraga muthenya ucio niguo amenyire biu muthuri wake ni akuire tondu kihuruko giake kanitha-ini ni amukwo ni amukwo akoria atiriri to ni ndiagikuire agikua ri ni gutiga ndatigire gukorwo ndi mutumia wa mutungatiri na ndikiaganite na ndigikite maundu ma gutuma njeherio ngwataniro-ini riku anjiraga ono muthi ndariganirwo ni mahinda macio but I thank God uguo wonaga tucemanitie ri ni tuteithanagia kuhona ironda icio atiriri mam tondu itanacoka kuri Dorcas ona atumia aria me kanitha-ini monaga no atumia a andu angi mangikuirwo o arume ao matingikua atumia othe aria mundu ena muthuri wake umuthi ri umuthi gutire oiciragia rucio agikorwo atari na mutumia kana hwaini agikorwo atari na muthuri no ithuĩ no tumateithagia kuhoya tweranire atiri na atumia aya Kenya no atumia andigwa ni maingihire muno ni igana ngwiraga mari milioni cigana miaka riu nene irathira ri mari milioni 8 atata riu ungitara miaka ino matataritwo kana Kenya yothe thiini wa Kenya yothe milioni 8 rate at which andu marakua thiko ici ri githe ti gukiuga ni makinyete 10 na kindu milioni 10 na kindu atumia acio mekuo koguo turera na atiriri tondu andu ni maingiha muno ri na ni kuri aria angi nao single matare mahika ni undu either wa kuhenio kana wa kwiyendera ri tweturane na ithuothe ri tukorwo tutari na thuri ri tigo gichotha kibao githe ndurona andu acio ni maingiha muno tukiranaga na atumia ni tunyitane moko tuhoe ni undu wa thuri aria me muoyo mature ni getha na ithu tuonage kundu gwa gutuma ciana citu cia ihie igatarwo tondu turageria kumatara tu ithu iki tukaremo korwo hi nao atumia angi monaga ta hau ri no tico yonekagira hakoneka atiriri uyu watuma ihie ici kari hi waciciarite na ndimenyaga thank you muno twina Mrs Gaitho tiri Dorcas he andu herwo riu ati mundu takinyitie miaka 60 ndakandikwo thiini wa ibuku uria atumia ndigwa koguo turendage thiathiwe kinye 7 kinye 7 ni hari riu na ni turagua kiugo kimwe ati mugithame mbirira-ini riu onawe ndukuhingirwo ni mundu ritho uge ni ndirite ma kuigana
ka kiu ti kiega kiuria nĩ kĩega mũno nĩ ũndũ wa atumia arĩa marakwĩrorera nginya ona niĩ kĩũmbe nĩ handĩke Athessalonike, in the book of Athessalonike nĩ handĩkĩtwo ũguo mamuga na njuge niĩ ta mĩaka ĩrĩa ndatigirwo nayo rĩ in fact ndiaiganĩtie gũkorwo ndĩna mũthuri ndiakinyĩtie kũigua atĩ harĩ handũ nĩ ta ũrĩa kana katunyũkithagio nyũndũ runyondo runyondo ndũgu gũcoka wĩke atĩ rĩu niĩ ngũcoka njĩke ũguo rĩu ndiagĩtigwo rĩu na ndatigwo to mũthuri wakwa nĩ auma thibitarĩ oka kũrĩa Rũirũ athondeka uga nĩ gũthondekagwo akinya nyũmba mũthuri wakwa ahanire mũndũ wanyitwo nĩ asthma na ndarĩ wayo na nĩ ahũrĩra mũrata wake amwĩra ndũgakome ũtanyonete gacagaca-inĩ o kau rĩ akĩhana ta mũndũ twamwĩta ndanaria rĩngĩ na twĩna ciana nĩ irona ciana nĩ ciaugĩrĩirie mũno nĩ ũrĩa ciana na nĩ kĩndũ themwe ya hwainĩ aingĩra nyũmba nĩ endete mũno gũtũgeithia he was like Paul ũrĩa endete ngeithi angĩaumire hanini oke no nginya atũgeithie na ciana nĩ atũgeithia na niĩ ndaingĩra na hau riko kũria mũtumia ũyũ irio kana nĩ hau tondũ by 8 agĩirwo kũnyua ndawa o hau gacagaca-inĩ icio anjũria atĩrĩrĩ nawe mama ndikũgeithĩtie sija kusalimia ngĩmwĩra ngeithia tu rĩngĩ rĩa kerĩ ũrĩa itamenyaga nĩ gũthiĩ arathi so anyitwo nĩ kĩũndũ nĩ kĩasima nĩ akira ona arata ciake moka ndekwaria ciana nĩ ciarĩrire mũno ciana ciakwa nĩ cionire thĩna tondũ nĩ ma witnessire baba wao agĩkua niĩ manjũragia sasa mam ni nini mbaya na dadi mpaka anajikonjorea tondũ rĩu nĩ gĩtĩ-inĩ rĩu nĩ anyitĩkana nĩ ethugumĩra rĩu maũndũ maya ciana nĩ irona tondũ nacio ciamũrigicagĩrio I don't know Nderitu kana nĩ relationship ya girl child na ithe tondũ niĩ ciana ciakwa ta karĩa kanini kenyitĩrĩra ithe ũguo ta ngũha gatingĩaumire hau rĩu kona nĩ ahurũka rĩu niĩ rĩu ona matinamenya ũrĩa gwathiĩ tondũ nĩ ciana nini nĩ twoya ngari twamũtwara Kiambu twerwo mũthuri rĩu o harĩa tuonirie anyitwo nĩ ũndũ ũcio ndarĩ ho after that nĩ ekwo postmortem na maũndũ mothe nĩ marorwo na nĩoneka no ngoro so niĩ rĩu nĩ ndanjia mũtũrĩre itoĩ mũtũrĩre itarĩ ndawona mũtũrĩre ndaiguaga na andũ na ciana ciakwa itioĩ kwaga baba itioĩ tondũ ona rĩrĩa arĩ nja wa bũrũri nĩ akũhũraga thimũ makaria nao na thimũ so niĩ nĩ ndagĩa ihinda iritũ mũno gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ ndĩ mũrwaru ciana nacio nĩcio ici nĩ nini na still ndirĩ na finance ndirĩ na ũndũ ndĩnaguo tondũ rĩu ona tũgĩaka rĩ maũndũ nĩwona mothe mahũthĩkĩte na gwaka we ũgĩaka ndũkoragwo na mbia na kũrĩa ndandĩkĩtwo permanent ũguo na kĩndũ kĩrĩa heirwo kĩnini gĩtiarĩ kĩndũ kĩngĩarastire ihinda inene nĩ twekĩirwo kaharambĩ nĩ andũ a kũrĩa Kahawa Station PCA na arata na family members but ti mbeca ingĩikarire for long nĩ tondũ ndĩona makiriniki kũrĩa ndĩrathiĩ ngahũrwo mbica ndĩrathiĩ ngekwo test ingĩ cia cancer marorage kana nĩ leukemia tondũ blood yakwa level yarĩ thĩ mũno so rĩu nĩ ndanjia mũtũrĩre mũritũ nĩ niĩ ndĩretĩkĩra responsibility ciana nĩ irorete igũrũ rĩu nĩ niĩ ũcio na ndirĩ wĩra na ndirĩ hinya rĩu ndĩ mũndũ very weak ũrĩcoka kwĩhanda ha ndĩcoka kwĩhanda rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩcemania na Mrs. Gaitho hau nĩho mũgũcoka mũcemanie rĩ Mrs. Gaitho nĩ twacemania nake nĩ ndaiguaria kũrĩa TV-inĩ nario ũhoro wa atumia ndigwa ndatigania maũndũ makwa mothe ndaikara thĩ ndauga niĩ nĩ ngwenda kũigua ũhoro wa mũtumia ũyũ ũraria ũhoro wa atumia ndigwa tondũ rĩu nĩho ndĩ tondũ mwacemania tondũ 2011 mwacoka gũcemania rĩ tuonanire kĩndũ 2015 tũrorete kĩndũ mĩaka ĩtatũ koguo mĩaka ĩtatũ rarĩ nduma-inĩ niĩ ndatũratĩraga he hĩndĩ tũkwĩhingĩra na ciana ciakwa mona ngĩrĩra nao makanjia kũrĩra nĩ maingatirwo cukuru nĩ waya nĩ mokire everything karamu nĩyo niĩ ndirahota nginya kwĩyumagaria family ya mũthuri waku na yanyu nĩ ĩrĩcoka gũka gũteithia
reke njugi andå nä mokire ona niä nä nyonaga nginya CD ya mathiko ma muthuri wakwa to hä ndä ä yo ndieiguaga ona ndietwaraga no nä ndä rona å rä a mä bango ä hana andå nä mokaga na people come. Koguo we ndwahå rirwo nä kå rä a å hikä te? Niä ndirä kä ndå ndatunyirwo. Okay, sawa sawa. Tukwamba guikiria ningi no akiona muthenya wa umuthi twathie mbere ithuĩ ni undu wa gukungwira muthenya wa atumia a ndigwa na nwaigua ati miaka tena mithuru ni kindu atumia milioni 8 aria marikitie gutigwo na no akiona muthi twina Batha Gaitho muungano wa Wajane, Dorcas Wairimu Maina na ningi Janet Wanjiku Njoroge. Tukwamba guikiria tugicokereria kahinda gatari haraya.